Itora-inĩ rĩa Gĩkoe Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a, tũrakinya mũgũnda-inĩ wa John Kĩragũ na kũmũkora mũgũnda agĩteithĩrĩrio nĩ bamĩrĩ yake na andũ arĩa aheaga mawĩra ma kũgetha matunda. Mũgũnda-inĩ ũyũ, Kĩragũ ahandĩte matunda ma thakame mĩtĩ 3,500, agĩtũtarĩria hau kabere arĩmaga kahũa hĩndĩ akĩona gatimũheaga umithio. Matunda marĩagwo Nairobi, na Nairobi nĩkĩo gũtikĩrĩmagwo, nĩ ithuĩ tũmahũnagia na matunda, rĩu na matwatu ũmũthĩ mothe magũthiĩ Nairobi, na nĩ wĩra ingĩanika rĩngĩ andũ kona mahote kũrĩma matunda matingĩhũnia thoko cia iria irendekana matunda. Na thutha wa kũmunya kahũa agĩciria arĩithie ng'ombe, ĩndĩ ona kuo akĩaga kũgacĩra, akiuga ndangĩringithania ũrĩmi wa matunda na ũrĩmi ũngĩ o wothe. Ũngĩetha wĩra nĩ mũingĩ wa kũruta, no ũngĩetha mbeca rĩ, ndakũrenda ciethire ndegwa-inĩ ikĩaga, ngĩcietha iria-inĩ ikĩaga, no rĩu mbeca ikoragwo matunda-inĩ. Ũngĩenda kũrĩma matunda nĩ ũkuona mbeca. Mũgarũ na ũrĩa arĩmi mathiaga gwetha thoko ya magetha mao, Kĩragũ arauga atĩ agũri nĩo megĩragĩra matunda maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũgũnda, kũrĩa o kiumia tuaga kiro ta 2,000. Tũtua rĩrĩa rĩrĩkĩtie kwĩrua kana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũkũra, na nĩ ũtigaga rĩu rĩngĩ rĩetereire ta thikũ 3-4, koguo ũgũtua matunda maya each and every week, o kiumia nĩ ũrĩhotaga gũkorwo wĩ thoko-inĩ, na rĩu hau nĩ mũkũhota kũingĩrana na mũndũ wa thoko, tondũ ndarĩ hĩndĩ akenda mũrigo awage. Tiga gũikia mbeca mũhuko wake, ũrĩmi wa Kĩragũ nĩ ũteithĩtie itũra, amwe aikari nĩ mathiaga gwake gũthoma ũrĩmi ũyũ, na amwe nĩ mambĩrĩirio nao kũrĩma matunda ma thakame. Nĩ nyonete nĩ rĩega, nĩ tondũ rĩrĩa mũthuri ũyũ okire gwakwa akĩnjĩra no hande itina cigana ũna, na rĩu kuma rĩrĩa ndahandire itina icio nĩ nyonete ikĩndeithia, tondũ nĩ kaportion kanini, itina 200 ũguo, kona nĩ irahũnia matunda mũciĩ, ciana citũ nĩ irona matunda ma kũrĩa na tũkona mbeca. Mbeũ njĩthĩ arĩa matendete gũtanga gĩko no ndĩmere marute wĩra, onokorwo nĩ wĩra ta ũyũ wa matunda, na matige gũteana kana na kũingĩra ngurubu-inĩ njũru na kũnyua ndawa cia kũrebia. Mathomo mararuta mawĩra macio no makorwo makĩruta creative mahande matunda ta maya arĩa makona baida. Atumia arĩa matacapũthaga athuri ao rĩ, niĩ no ndĩmere mokĩre marute wĩra na manyitane, nũndũ mbeca andũ me hamwe nĩ mahotaga gwaka mũciĩ. No nĩ macakaĩte kwaga motaro ma ũrĩmi kuma kũrĩ maabitha a ũrĩmi arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari, makiuga matimonaga. Tondũ rĩrĩa twarĩma kahũa rĩ, nĩ tuonaga andũ a ngirigaca magĩũka gũkũ mĩgũnda, ona agũkoragĩrĩra mũgũnda ũkĩrĩma, agĩkuonia haha nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ, haha nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ. No ũmũthĩ andũ metagwo ngirigaca nĩ kũigua tũiguaga atĩ nĩ kũrĩ rũhonge rũu rwa ngirigaca, no tũtiruonaga. Ũrĩmi wa matunda ma thakame ũroneka kũnyita thing'a, kuona gũtirĩ mũndũ ũtendete kũrĩa itunda. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩkoe Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.